Gentlemen, thank you for giving me this opportunity on this day of 17th March 2026. So ladies and gentlemen, let us all rise up on our feet as we welcome Kaimbaga 001 priesthood. Tia kuhangi ora firingi ora hangi ta kompyuta ate kwani watu wanaitisha school fees. Tulikuwa tumesema tupatiwe watu watano na wameandika. Yes. Yote ni yetu. Very fast. Sisi firingi iko hapo. Leo mukorosto. Haya piga ngemi basi. Aingie kwa piga ngemi basi. Haya. Introducing Kaimbaga 001, priesthood 001, Dagetare 001, the God 001, Master 002, Zebu Beauty 001, Kirumba 002, Jovi 002, Zebu ene mutumia ukire gukoro igabu ya fiu. Oya araumire ko. Tarokire na gakuma vasha. O ndare rainoka. Nere moraina na Hawaii. Zebu ararigotire. Katare arare uko. Atana rege ngo ata irone gakari kareama. Kasa validare gakimurekia. Atothie Kaimbaga 001. Zebu Beauty College 001. Wow. Na thirikari ekirete all right. Asa tuepo ugithi. And now welcome in 5 4 3 2 1. Birthday boy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Papa, dear Zebu, dear the goat, dear Tiana, dear Kiana Yasiba, Getaro. Happy birthday to you. We went to the zoo. We found a monkey. Was you 20? Modo kaka no. No. Ni Tracy. No, tika godokero boka you are not a monkey. Are you 10? 10 is years. Boka you are not 10. So ukawa no. No. Okay, no. Are you 20? No. Were you 30? None of the above. None of the above. Umuthi waturutira father Jake Nothia Njau na no raturutire mithaira kuria kwa Senator Thangwa. Happy birthday. Thank you. Happy birthday. You have become more handsome and younger. Yes, happy birthday to me. To you too. Karibu sana. I'm becoming a young girl. No. Handsome and younger. Younger. Okay. Mundu ajia ure rathie hinyiririkite na matukuri akenagio na ciugo ta icio. And stronger. One wiritwo guo ri. Na gothie gagwitikira. But we wish you all the best. Asante. This month of March. Thank you. And many more to come. And we love you so much. Asante sana. Millions and millions. Thank you. Thank you very much. Happy birthday. Happy birthday to myself. No, Dental is better. And we are gonna give you a gift. Together with my fans. Munani gift leo. We are going to gift you today because you are a good gentleman and we love you. Asante. Happy birthday and karibu sana. Asante and amen and thank you very much. Yes. Na ndake no nani gukorwo haha. Neketobe twekire na beno Stacy pin 0700 65 95 54. Wale wa kuniambia tunarusha wapi gift? Juu takangi tubarikiwe pamoja na wewe top. Gai, ta imagine. 0700 65 95 54. 0700 65 95 54. Happy birthday. Gift ndio hiyo.
mambo ikakuwa mzuri. Wale wa fees, Stacy atanichukulia watu 3 ama 4. Karibu sana my lord bishop. Niende mukenu Archbishop. Na nindakena muno. Yes. Kenyambe horie kameme gaka. Kameme gaka nigetha gatika tutange. Gatika turituhire. Gatika guturituhira. No riu thina wakwa ri. Thimu ici ndehagirwo na Dr. Apollo. Ni cia bururi wao kuria gwa itho wa Eriki. Na ndimenyerete gucihuthira. Tondu matuko maria ngiturite ndurite na kahutagio hari iguru. Gatira hutika tondu ndiendaga ati gakire. Mahinya. Silent. Mahinya manjikurukagira keoni. Keoni ri. Mahinya manjikurukagira. Ngakorwo ati ndirona uria andu marauga na maranjira. Yes. So I love it on. No. I don't want it to bother me. Yes. Na Dr. Apollo ndari gukwendegeire by the way. Kohuteri hari iguru. I know you are good on I joined the iPhone world. I joined the iPhone world. Now we reduce the world. Karibu kwa iPhone. Asante. No Dr. Apollo the Australia nawe. Nä ndä aingira ndege France nä getha agithie muciĩ kwao. Yes, Oklahoma. Oklahoma. Yes. Na nä anjĩra ndĩmũgeithie mũno. Thank you. Na ndakenera ũndũ ũcio kũigua nĩ akinyĩte so far. Halfway. Glory be to God and save skies. Happy birthday and karibu. Asante. How are you feeling today? I have the what do you call it? Birthday jet lag. Not really. Hindi gukorwo na we call it multiple something. Todo it's a mixed month for me. Todo hindi guikarite haha njari njetereire ageni aria uma namo nao awendo aria magatunyita ugeni kuria UK ni undu wa maundu macio maretwo mathaka mawendo festival. Mawendo festival. Na ni wega. Yes. Ni guikarite hau. I was having my time. Yes. Todo umuthi yeah. Muthenya ta umuthi mweri 17 2024 March. Yes. Thaa 5 na ndagika 17 cia rucini icio ciarekia kuruga nicio maitu Drokasi ahurukire. Ngai amuhe kihuruko gitathiraga. Imagine. So I was remembering time teo nyuma guku Kameme nguroraga ngona time teo ndari KU na ngahenio ndagitari Gacunji. Dr. Gacunji akahenia mehena Ngaruia makagurire cai. And then I would come back to the hospital. Yeah, it was that mami thaa 5 na 17 and she died thaa 5 na 19. Oh no. I was just walking downstairs when she left. So it's a day. It's a day to remember her, even to have that positive memory. Yes. And even to laugh. I'm not sad. Yes. Mundu akinyaga handu ngoro ya hono gatheka. Amen. Guririkana gatumo tuli mawira njira fani. Turwimbo ainaga na tumaundu tukianjirangaga we na gugukuma na muno kumurora ndendaga na njiraga ndaroragwo na mundu ina maitho mahana ma ciumbani Kai. Ndamurakaga njehererie maitho mau ndiragwo na maitho ma ciumbani. Single mother hoye. Mami was a fighter. Mami ari mujesi. Ngwicina ndo agikorwo akirigithaka na mauri. She was so strong. Wow. And she was so direct. Na ndarageragira kaundu kane kunene. She would just walk direct. Yes. Na I think ni anga ithiire gicunguruma kia 60. 90. Ona ni ungioka uguo nyambe gukurora uguo ri ni menyaga uria ngukugeithia. We celebrate her. My brother let's JJ Junior, the last born there. Yes. Na kunyandikire message na ikura njira ni ndera muririkana na no nyire kumwira yumie tu tutiri ndungi iragwa ni njira thiagirwo mundu ndacoke. Yes. Na tone yakinyire hauri ni ngiuga maitu wa ngari Ndorokathi wa ngaro wa muhihu mwathani thina mbere kumuhe kihuruko gitathiraga. And muthenya omwe ni tukonana tondu athire ari mwitikia na ni ndirahoya muno Ngai andeithie njikare uguo nginya rira ngatua guthie. Na nikio tondu we mukatholiki na ni njui we mwitikia mwega ni njui mass ni reirio kiro mass ya Catholic ri he handu hakinyaga mundu akahoerwo na kerwo akahoerwo ni father na mitheo mugaga atiriri mwathani muhe kihuruko gitathiraga na utheri
wa hindi ciothe umutheragie mochuka mukuga arohuruka uhoro ne gutwike guo na mukuga muromo-ini wa iminiro mwathani arohonokia muoyo wake tiguo na gutoreithe na ria mwana na ria roho hau ni hangenagia muno atira mundu uyu akwite ri akristiano na matuko hane mareka agitation na mareka yani ni marateterera angikorwo he no ndu ahingiririo muromo-ini wa iminiro naguo uhoro ucio akristiano makauga mwathani ahonokie muoyo wake muromo-ini ucio wa iminiro na magakiuga ringi ahuruke uhoro riu hau we ningi kahuruka karugama na hau hau hamurango muromo-ini uyu wa iminiro muthikabu ndakaninirwo muromo-ini arugamiona agikorwo bro ya meti arohonokio moko-ini mau etigwa na ni ngwini na muthenya mwega this month is good for me and you're looking very strong. Thank God. I love this. In fact, that is so wonderful. Tondu kahinda kau when it was the worst moment. It did that hida tariu ni uigwa go crash ma thenema cia mundu itagwo Pablo na nijui ni uri wona Pablo na Colombia ni mari horo wa drugs muno muno na ni wonaga maki sniff cocaine na itwekaga it has the hardest crash ni crash the hangover itare yoneka that one was a crazy crash that got you but atiru niwe we haha muthenya tawo muthe very strong ugitekera gucoka mitambo-ini ngai agikuhonia uyuka wega. Wow. Unbelievable. It started before even she died. The time I held with her in my home, in hospital. So I kind of, we were walking down together. Yes. Then when I saw her now, she's no more again. You crashed completely. It has taken me time. Yes. But I'm so okay. Na we no gwiraga maingi muno. Ni guchokagirira kaingi. We mundu wa ndu you go over na mwina ateti na ringi ni tukionaga undu-ini umwe tu. O haha na maundu ma tutethinagia ma wira. No, ni hakwa ni nyendaga kuga point blank and particularly and specifically that you did so good to me. Thank you. You came for me from home. Thank you. Ogiko kijita therapeutical Tuesday. Number 1 therapeutical Tuesday. Number 2 gira Magesha na ha Magesha mano hakoragwo cai rimwe na niwe ni dirifandi wa macai ukoragwo number 2 ni ndinywa cai ni ndiwera waguo riu handa tu rukinya number 2 na riu no muthi ni nguhe gathemba cai ungi na wamenya cai wa mwena wako korogwo wi wao koyo watweri one person no na ngai agiguteithia no uguo ngai aguteithitie the 17th of March 2026 we are celebrating that lady who gave birth to a strong hero and a goat agitutigira mbeu njega ya mwana mwega ngai atuhete wambararitio agakinya gikiro kia bishop ndiwe kana ni kuri kingitiga pope mwana wa Wangari nini ngwenda undu umwe tu no wage gwika maundu maingi na birthday no ni no nyende utunyitire muthuri witagwo Karungu wa Thang'wa guoko tondu he has so much stress mamu wao nake ni aramudrainire no guo ayenaga tondu araikaraga nake akuireirie gwake nyumba ati agiukira Karungu akigwa ndiraigwa guthie bunge nguruta maundu mothe na thimu ithi ni kiundu kiu gia magitigana guingira bafu uguo agatha ithano agatha cigana mamu wao ndariho no kiria kiraiguire kiramutura muno ri mukiaria na thimu ri ni ati ngai akamuteithia agatuika nginya senator kuma mumemerekia na mwarimu wa China na kinya hau mamu wao ndoi ni atwikire akigia na dimension uria mamu wanyu atamenyire ni utwikire bishop kana archbishop na ndoi na riu ndathire uhoro ucio ndirona ni ura drain Karungu witu muno nitatafuta yeye please. Unajua huyo ni rafiki yangu na niturutete wira nake guku Kameme ni kedo miaka 2 tulikuwa na mdosu mmoja na nitukire urata ona maundu-ini mangi na tumuige mahoya-ini na ningumuonia kiringi ni ari baba wao ndari ni muhuruku uguo nino njirire Karungu mheshimiwa atiriri
aingire guku ithuĩ tũtarĩ mena ya ciaria rĩrĩ gũkũ nĩkuo gwĩtagwo animal orphanage. Yes, no nĩ animal orphanage na mũndũ akora nyamũ iria ciaingĩrire mbere nĩcio mũrutaga ũrĩa gĩthaka gũikaragwo gũtarĩ nyina na ithe. Niĩ ngĩanjia kũheal ndathire kĩama tũkoragwo nakĩo gĩa athuri na nĩ mawakiri almost gĩcunguruma kĩao nĩ mawakiri na ahũri a biacara. Na muthenya ũrĩa niĩ nderagwo atĩ ndekanjige atĩ mũthuri ũmwe atwĩre arĩa matarĩ na aciari atĩ matũhe ũhoro. Mheshimiwa, I mean my friend senior counsel Kibe Mungai agĩkinya na kĩama nĩ kĩarĩ kĩa Saturday na umĩte mathiko ma nyina ira. Rĩu niĩ ngĩrwo atĩrĩ we mama wanyu nĩ mĩeri igana ngamera ĩmwe ĩwe nĩ ira ũcio ũngĩ mwaka. Rĩu ithuothe tũkĩrwo twĩ animal orphanage na memba mwakĩnja kuga ũrĩa tũrĩteithagio. Rĩu rĩ niĩ ndakinya animal orphanage rĩ ngĩkora andũ aingĩ mũno me kũu. Rĩu tũkĩhũrana na maũndũ macio kahora. Rĩu nĩ nyingĩ mũno nyamũ icio. Rĩu na ithuĩ tũkũnyitĩrĩra nyamũ ĩno ng'eni ĩno yoka ĩno gwĩtwo thang'wa. Nyamũ ĩyo yoka animal orphanage tũmĩonie gũikara gwatĩa. It's a time no ũndũ ũmwe wa ma kũmũni mamu wanyu it will forever be. Sio kitu itaisha. It will forever be. Ona nĩ kĩta hotete gũthiĩ mũciĩ. I don't know how to stand on that grave. Ndore wathiĩ kuma hĩndĩ ĩyo. No sijawahi. Na githe wendo anjirie ndikathi. Nĩ ndakwĩrire ndũkambe gũthiĩ. Ona rĩu ndĩrona ona thaa ici ndagũthima na ritho rĩa tharĩ. Gacunguruma ka 99.1 ndũkambe gũkĩra Naivasha. Ndwanjĩrire ndigathiĩ. Ndagũthima nginya thaa ici. Nĩ ndĩũĩ kũroraga maitho thĩinĩ. Na ndũranjĩra ndigakũrora na maitho ma kwenda to create. Ndũkambe gũthiĩ kuo mwaka ũyũ. Reke tũthiĩ kũu na gĩcohi na Bishop Wanjiru. Ona hĩndĩ ngĩratũmirie gĩcohi magithima gĩa kaburi wega makĩgĩrĩra higa and I think everything is okay. Acha tulie tu. Na kina karongo nake ũkĩtũthika rũgendo kau mũciari amunago forever, especially a mother, not like a father. Mother tondũ mũciari ma mutumia ndacenjagio. Your mother will remain your mother. Baba wanyu no atuĩke ũngĩ no ũhikwo nawe ũgĩe baba ũngĩ, but a mother remains a mother. Koguo I'm happy. This month is good to me. Tondũ mweri 17 nĩrĩo ndaciarirwo. Mweri 13 naguo kanitha wa priesthood wahingũrirwo mweri 23 March. The same March. Niĩ gũciarwo March, kanitha waciarirwo March. Nake mũkũrwo nake Ngai aramũhurũkia March. Na gũthikwo agĩthikwo March. Nĩ kĩrathimo. Ithe ti kĩrathimo kĩnene. Glory be to God. So mimi nashukuru tu. Happy birthday. Na mimi nashukuru kwa happy birthday. Karibu sana. Na ni birthday rĩu ni birthday tondũ hĩndĩ ĩngĩ mwarehire maũndũ ma kũmakia mũgĩcoka mũkĩrehe wakiri Lindsay Dorcas wa Ngare nĩwe wokire kwanĩrĩra andũ a mĩaka igana mbere ya andũ na ndamũria ũhoro ũcio akanjĩra atĩ in the constitution na tondũ ũcio wĩho rĩu gũtirĩ ndarĩ ũngĩrutaga gũkorwo na mũndũ wa mũthemba ũcio. Rĩu ningĩ no ndĩramakaga mũno mũtigakore kĩndũ kĩu rĩrĩa njũkire ndona ũndũ ndamba kũhitha ũguo ndĩcirie no matharita ũharĩrĩirie ningĩ ndona aya angĩ maingĩra cinjui mũramwĩta gĩtũĩ Kichomi ndaigua mũndũ ta ũcio ndaigua rĩtwa ta rĩu ndarĩangenia mũno ndaigua Kichomi na mamũta Buruba Baobak. That's good. Aikĩtwo nĩ mũthũngũ. Wonderful. Nĩ athiora kũguo korwo ndona nĩ mũrata wanyu na ndona nĩ kĩnyita gathemba mũhanyita na gĩthũri wega amũhagi ndona gathemba ũrĩa behave mwĩrĩ wake ndamenyerete hagiteo tondũ nginya he andũ agamba atĩ ndamenya hagitiga mbogo wote agamba atĩ gutiga mbogo wote anyitũguokia ndaiguaga mbata nĩathiĩ mũndũ no kuonio haha twarĩkia nĩ Tracy no nĩ twĩho rĩu rĩ mũndũ ta ũcio aria nake team master waria nake agwetherwo nake mũthũngũ finally woka kuonio kameme akinya mũtige na ithuĩ twarĩkia show tũgũtige nake nĩ wakorwo no ũteithio wake na borithi cia Kenya ikoragwo kuma mũrigo na hatirĩ athuri kwao atĩ akũneo mbũri nĩmarũkia mbere gũtũma kĩama atĩ ngoima yanyu gwitũ gũtirĩ athũngũ matirĩ maũndũ mau we harũrũke stairs na mũndũ wani na mĩeri ĩrĩ ametware Ben Rose wani na mĩeri ĩrĩ rĩ ũthiĩ kwĩ batha akũhake maĩ ma baraka ũrekerwo ũru waku
Ni tukibange tuone kitumia guthiro racio. Tuyugutwara. Rora. Tuyugutwara Mississippi, Missouri. Ngeigua wega. Juga thongo nio maracagia. Nio maracagia. Tugitwarira mwikarindo thubu. Athoko matingiracia. Athoko matingiracia na kino heirwo ni aciari gikiheo. Aria mangiracia ni ahinde. Muthoko ndawe maundu ta mau. Muthoko ikarwo ria kwa ikarwo tu. Ahinde ya Kijambe Street. Kijambe ahinde acio ri. Acio no na oru ugatuika ningi. Gatambe tuthia we no turi. Mendagia cida no mekundaciria ngori. Wana turi kwira to ningi ri. Aria maracirio ni mekite uruno racio ru. Ai karona muthungu rihiria ciaria itu iganira uguo ndukori maundu manene wona muthungu eri uririkana andu acio nio manyaririe bururi uyu nio mari koroni makinina makihura magwa na makiuraga ingi aro nginyito muga ithenya-ini ria mau kurihiria uru ria mekire ni maithe maya nayo hikio mwe ciana thate Omonya maria ciana thate ina to wina hinya mwega gathemba mugikito ucio muthungu ngireherwo to miaka 20 uguo ri icio ciana 13 nigetha karongo mugikinya miaka 40 thate fai hau ri na ciana icio ri na ningihena kurihia kuria kwa kolonio ruru ri agakorwo hana ngari cia thara cia Murang'a ciothe gutiri korwo itehacite cethi 504 cia Murang'a iko ihano cia Kangemana kuu cia kuire thara wa ng'ombe nginya ikihacoka Rito. Nda gutio mwana wene cethi acio cio wagathaia nikoragwo ihacite ciothe yari ya gukua kireti cio wagathaia ni ari na kirabu kiria-ini kiria-ini ngari cia kupika pugutirite korwo ithari ngonyoku ekuaga nginya mahiga magwaka eni na macisha na kidaki karibu sana riu ni ndirarigwo muthu tugwika atia uraigua twike atia tuguthi na mundu wa kuria uraigua it's your day, it's my day. I am happy na ndakora ni ukuhurite thimu rucini ndakora wanjirira ati ukuingira na murango no njirirwo ati ni ukutaririe pilot wakwa route iria kurora na timing ya riera rituma riega visibility wasn't clear na jamu but we have fought it well na ndake na muno by the way riria ihwa riu riingirio ni ucio mweta kichomi ni ngugite ri mwana ningi ni adirikana ni ihwa ringi ndawareherwo ndona ndaroka mwena uyu ndajia kuria mwathani urona ni atia ndona agithi uguo raini atuika tikiria kaba tukiuma na Bishop Mwangi hani angejira hatire raini iyo titheru ino ni raini ndina there no Bishop Mwangi ndarora ihwa riu ndona ria hitukaga themba ndona rioka ningi he mundu mweru ndari na bathi ndi ni riaki ni dress ihwa riu Tracy oya ihwa riu turigana na ithuothe uguo aturi njura ni mundu to mundu meri Kagima tunagera muthika Nerutanio mundu mwe ai watwekira ndere mundu mwana mundu mwe bali yale ya Januari na tumweri wetanda one I gift you you know I love you so much na dona kale wa heri ni kiratorana na shati na ni ama crash Gathemba nekero gaka gathemba ngekahua gathemba mukamba kumwega tune yambe ikare uguo mwega papo thank you ni ndu wa muthungu ucio twauga ri papo friendship yes toda neta na kichomi ni ndakuhe toda neta na top na riu ni wega haha sweet master ri cai urukaga ri umuthi every day na wega rucio muthungu ucio muthuri wa kichomi ri erwo kichomi na gathemba saini ni clear ini ni ona ini ni tatheru muthungu ucio nagire Tracy na ni ndona ake na nyonari ndona ni anikrasaga aya daga special Martin Janet ate muthi kapu monene we waiguira atia kuringana na uri ukoretwo na experience ya counseling ndarora uguo ndarora ndiona hagi ni kuonagia the contact parameters
Adora mathamithagio gutwarithia ndege ri yako marorage nose ikira ndire lift nose ndikira ndi uguo nende ku nose dive you lift the nose irandi na maguru ma thutha ikira na jikariro icoke gwethi riu nayo nose ri ni wena ukiona nose nose ni ina merera he mundu muhiki ina mereria nose ona mahoma macio tinia kurehage ni gathemba Adaiga agwĩtia namba yakwa mune ati atoma kendo mpe yende muthungu ucio mwathani aromuhe githayo ako mai ma baraka ucio muthungu ucio ndora niwe ta werekerwo akwera atiriri gutiri mundu uthuire cai hatikanokire mundu atwire ati cai wa takataka chai ni chai nie ndina gacai kanini muthikabu munene turaikaranetie na Njoki wa Mburu na ni mutungatiri uhunjagia every Sunday ino tutinaigwa githomo Njoki of Mburu Njoki wa Mburu gutiri undu turaiguire anga icirine hingo andu nimekirire gu anga nie maundu maria Njoki aranjirire ndiramwira nenyu nenyu muga mutaki chai tatari platform ya cai yaga na ni father urahunjia na niwe ni ndirafuata mitha ngaikara kangotha tugacambia macenungari tugacambia gacau hanini ni aranginyireire tugacambia Wanjiru wa Cege gutiri mundu atanacambia ni arahunjia kinyaga Stacy kandu akonete tiarem kena muracia kena we kena muracia ati mundu mukuhi utako na ni mitha irathira mbere dauma haha ri break ya mbere guhurira gwake nĩgetha nyambe ndore ona na wenye cai nyambe ndore Njoki gaituka hihi kagĩte na thĩna na ningĩ nyue cai ũndarie nĩkĩo ũkire wĩ mũkenu na heho ĩno ũguo nĩ Njoki wa gũthondekire cai hĩndĩ yura gĩkĩaga ndigana ikarania na Njoki wa Mburu na tukihurwo mbica akirite ugu agathinga no iciria aranjira uria tukuhotha cai anyway ogwa Stacy gakoge kahiku wĩra ũcio marutaga na Recho Njeri na Recho na Wanjiru wa Cege na Wanjiru mareta tu na nĩ ngũmatuĩrania nao no igua nĩ ũramenya no thĩna wa wokeire rĩrĩ harĩa ninyo na tamanjirio nĩ thĩna o rĩrĩa wa Njoki wa Mburu mwene me handũ mena Recho na Sabina ri makiuga nĩ marenda gũthĩnja mũndũ gwĩtwo gwĩtwo mũndũ na niĩ nĩ ngoragwo na andũ acio tondũ gwakwa nĩ gũthĩnja ngagwo ndĩmerwo ndume mũndũ wa gũthĩnja Njoki cikiuga nĩkĩ kũretho mũndũ nĩkĩ rehe nyamũ ĩyo akĩguthũkĩra mbũri ĩyo o hau harecho nja mbũri yagwa akĩikarĩra nda athĩnje haya thĩna akĩrigwo nĩ athĩnjagwo yo mbũri nĩ aikarĩire wakũrenga mũtongoe akorire to yarĩ ndũrũme ina guoya rĩ anjirie kũmĩenja no nĩ pala mbũri igua tetwarĩtwo pala finally mbũri arĩa aguthũkire kĩtiga Njoki makiuga Mwathani mekĩhurũko gĩtathiraga yathirio kuo ucio akora maũndũ mau ni mau ndoĩ nĩ njũĩ ũrĩa mekie na nĩ kwa Recho nja ngo aracambania cai wa gũrũkirie andũ ndarakira reke ngwĩre it's a good day for us nĩ mũthenya mwega ngĩkorwo Kichomi ũrĩa wona na nĩ ndona atĩ ona even Sunday we had a very good Sunday service twarĩ na Akorino Kenya 1 mũndũ na commander wa bara we had a dynamic service katika Priesthood Fellowship Church Kaharest. I'm telling you, it was heavy. I invite people to get to my book Facebook, follow YouTube. You'll hear what the man of God said. Oh, amen. Nigo hutio hanini tu muthi. Ati hanini ate, ti hanini tutirenda gukuhe stress. Ona dire. Uraigua atia? Ya. Ni hana mundu uronire na Ivasha ule twa Sebastian Ojei. Ore wa Safari Rally. Ucio ndari theru. Uyo ni munyama. Na ungioreta gwa Gakata
something. Icio no katoyo ukoragwo guku mena mansaimo na ndenda gande to imenyeke. No na rupo icio ni cirigeragirie muno kuhurana na ndoro yo naki. And I really salute those guys. Yes, well done. I am sad. Yes. Tondu wari wendo wakwa ngatengera have followed ingiatengerire 2022. No riu thaa ici ri mahenya mau ndarora na matuko maria ndina mo ndarora ri magogo tukunyania ndona kama ikoro kiroto-ini otawira ore ndahirwo ni president kiroto-ini aya twareko ona gudi rawo menya ndahetwo we wa thibitari ni kuheo wa Nairobi moya ni ahire wira na ndio wira ni tondu kiroto-ini ri ndi ndahoria ndafutwo ndakinya au una safari na gutengera ugu. Wow. Na njuge terere I'm a happy man. I am celebrating the time. Yes. I'm thanking God so much. Yes. He ndokire kanitha-ini gwitu. Twina conference. Yes. Worio waheo ihinda ria kwaria wagire mwaka omwe wa 2024. Yes. Ati no wahoete Ngai. Mani ni ajiguaga. Ati Ngai agakuhe maundu meri mwana. Yes. Kana areke twike show. Eniguo Ngai. That is what you say on the altar. Can you imagine? Yes. Ngai yake akuhe mwana. Na ndiraririkanite oguo. And I came. Yes. Then akihekana gakengekega. Nako kanjambagia. Ruwe muhecai wakwa. Wakudwagaga. Ona ndetumiro gakiripu kange. Wena thuru aria moko marahaya. Na thuru aria moko marahaya. Ithetio aitagwo gathemba mefuto eno mefuto tigithukuyu. Mother. Itagwo mami jeans. Surali ndefu. Surali ndefu ni mufuto muraihu. Leu tisho ingi. Eno leu na gikuyu ri ni thuru aria moko marahaya. Neno muvuko uyu according to my dictionary. Yes. We hari dikani hari. Handu ukuinoka ikia kuguru haiguru ka ukaigirira kuguru hindi na ni kumwe ari haha arugamita andu cio ni oru ndigirira kuguru ri matirakuoni ni ndacokire ngigenerwo ni mugeni tukihe ciana 600 school fees how direto na bata muno ni akuigirira maguru iguru hono hena sai andu tumenda maruta mau twakianire 1.3 million Friday oyo uronirio ha nindonire ta handu urari rwimbo ukinyithitie kuguru handu we na ndarora ritwa riri kameme ngona maguku ni studio TAI ndiroria nikihino TAI ndageria kurora trisi aca no ndigwetaga themba mwena uri uguo aruga go baby go sweet master can you know what ugiaga kuhimenya tumaundu tatu choma ucio maora koninya mucio ni kichomi oh my god na heo maundu mangi guthingiuga kahora maingi kaboge uga mothe uri mwe guthingi hatiraga commercial break hatiraga kahora niguo ndirathiete mahoya ni wega mahoya no riu hau ni muri njira hainagwo ri tondu cui no nikigigiragia ino yo tona no kiukege tukaria rwimbo rumugima na njete kuguru gwakwa atini kwa cuma I'm not a metal no wigirira betha iguru ni kikigiriro hau I'm not a toolbox reure mwathani reke ngwire kaundu o kanini kage tutwara hanini tu o hanini tugite atiriri last time tuna Dr. Paul na ndorothe matuthikiriiri na njambe njokire ngatho nyingi muno kuri andu aitu o ringi na ningwira gikuyu gitu tuthiu na mbere kwihoka Ngai na kwendana na talk to go criticize we criticize positively professionally with some care together tutikaune kuguru ni undu wa gukururuka twakora mwana wakwa gikururuka kurakaria wauna kuguru wamukora kugwite muti iguru wamura acokere ngugwithie ringi umuguthi na mutwe ni waga mundu uria now like now because ndake na muno gukorage ni guku matutware kahora na time ira twake na muno na twatheka for me it's good ni ndina kuririkana mami ndina ku enjoy ku celebrate kanitha priest gukinyi miaka almost 24 now na ningĩ ona ningĩ gukorwo ati na nindie ndikire miaka ini ingi tutugutire tukigweta mundu ndayanagirira miaka andu makamenya mathiko-ini I would love to say the presence ya mundu ri we
gukorwo ho ri okay understand definition ya gukua ri gukua ni kuga Muthoni eho no ndari ho tondu na mundu akomathi akuite eragwo ng'ania ndari ho tuge tuhuthire Muthoni we Muthoni ndari ho no ni turakuona no urie tiriri akiri haha ku moragwa ndari ho akuite atia athiite ku au ni heragirwo Muthoni uyu tiwe Muthoni ndari ho the Muthoni is the soul tiwe o ni mwiri wa Muthoni na riro gakinyira ume guku thi wina mekire twarikaniire 99 nigetha na ngorwo ndagithiana hau mbere mekeo korora uria guikaire na ninge gugikara na Ibrahimu riu ri mekeo ona muthikiriria witu tondu muthikiriria ndemwitaga Muthoni wa Kirumba tondu we haha riria we wehera wakoro ukomete ha we thibitari kana we moshari andu makoro makiuga ndari ho ng'ania ndari ho no ni turamuona the understanding ya depth ya kuguo ni kuga atiriri Muthoni ni arathire ndari ho kiria gitigaru gitagwo mwiri ukarutwo ku ngari ya mwiri ikeke ya mwiri ta imagine because Muthoni is gone that part andu nimagirwo kumemenyaga muno ati when you are there atiriria we ho we utari urehera we wagirwo gwika uria wagirwo gwika when you have the soul do with your soul the best you can do be deliverer please be deliverer kinyia do deliver something do something make something and also make udo mwe Ngai ugaga atiriri mutikanetigira ne andu aria mohuraga mundu kana moraga mundu tondu marike ukuraga gutiro nduki magika no mandiko makuga ati Ngai akuherithagia muoyo-ini uyu no kwiteri no akuherithia nikio ni ndetigirite muno na ningwirite maita maingi you know I'm not a cool boy ati mundu mukigu you are a bad boy because I'm a fighter ni ona kire gitumagwa ni tele Facebook na itele maundu mau tondu gutiri mundu kenu matucokanirie ni ungenu